Gurina okire nigetha aikare akindoraga ndikage gukinya guku. Riu haria tuthire mucemanio ndirona Mose ari o haha thutha, twathii ngona e haha thutha, tondu ndekwendaga gukinya handu gutuike ati tuona ni gwatuka tutikinya kundu tutinakinya kundu kuriku, no tondu twi ndugu na inyui ndoiga ona korwo tiga riu thaa ici, ona korwo kuma na nduma no ingioka. Na ni muĩ aingĩ anyu maita marĩa njũkĩte itũra rĩrĩ haha gacegeruo, na ndiũĩ nĩ maita maigana tũkĩte nawe harĩa, tũkĩte maita maigana mata matatũ. Rĩu ũmũthĩ twĩkake tũkinye mĩiri, tondũ nĩ nderirwo nĩ Mose wa mbere tũkĩgaya matawa mothe marĩa tũragayaga ma thĩinĩ wa wodi ĩno yothe ya Gĩthobokoni, nĩ egwĩkĩra matawa gũkũ. Na twĩ kũrĩa nĩ anjĩraga we oimĩte mũico wa Gĩthobokoni, ndaiga ona niĩ ke njũke. Maũndũ merĩ, wa mbere nĩ ndetĩkania nake na mũmũhũrĩre rũhĩ, tondũ angĩkorwo he cira ũmwe ũtangĩcokio riko nĩ cira wa barabara, kana tiguo andũ aitũ? Ũcio tũtingĩcokia riko, nĩ tondũ ndoka ona niĩ rĩu ngĩkinya haha, tondũ gacĩra gaka ndiĩrĩga gũkambata, nĩ njikarangĩte we ngwĩciria ndambatire haha mbere ya campaign ya 2022. Rĩu ndaikia ritho ndona ũrĩa kũhiana, ndamenya andũ aitũ na inyuĩ nĩ mwĩyũmĩrĩirie, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu kwoguo wĩra ũyũ ũguo tũrwo nĩ Mheshimiwa Mose nĩ wa thirikari ya national government, ũyũ wa barabara ĩno, no twaigire tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaraga gũkũ, andũ aitũ matingĩteceka tugage twetereire thirikari nene, kana tiguo? Harĩa tũkũhota gwĩteithagia matanagĩũka na rami ũyũ matwĩrĩire rĩ, reke twĩteithagie guo. Na kwoguo rĩu tũkũrĩkanĩra na Mose, na ndaiguithania nginya na chairman ũrĩa chairman wa barabara iga Mheshimiwa ũyũ Mbũrũ, na Mbũrũ ndona ta ekwendete kaĩ nĩ nderu cigũtũmĩte ende kũiywo gũkũ. Ndũĩ niĩ ndũĩ nĩ ngũkĩmakĩte tondũ ndona ndũĩ twagĩũka na mũthuri haha rĩu ndona nĩ ahĩmbĩrio, ndoiga gũkũ kaĩ arũme maguthagwo na magathiĩ. Rĩu no tũkiuma cionjo tondũ ndekũhũrĩte riboti mũciĩ, rĩu tũngĩathiĩ kũrio ciũria kũrĩa twamũtiga. No nĩ ndetĩkania nake ũguo twaiga barabara nĩ tũgũthondeka, ngũbanga njarie macini cia gũthondeka barabara, nengere Mose oke gũkũ tũmũhe mahinda ma kũigana ta ciumia ta igĩrĩ, nĩgetha oke ahũrahũre barabara gũkũ, athiũrũrũke gũkũ na barabara ciothe, tweherie gĩconoko kĩu gĩkuo, kana tiguo andũ aitũ? Wĩra ũcio nĩ tũkũruta nake. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa matawa. Matawa namo ndĩragĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩra matawa 12,000 thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, no namo mokaga o matawa gĩcigo gĩkundi gĩkundi. Rĩu marambĩte gũka matawa 4,000, twamagaya kaũntĩ ya Kiambu yothe matingĩrokire matawa maingĩ mũno oro itũra. Maya twekĩra mamũrĩke, tũcoke mweri wa kana tũkĩambĩrĩria tũmuongerere mangĩ, mweri wa gatano tũmuongerere mangĩ. Na matawa maya nĩ matawa mega, gwakinyia mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ mũkwĩyonera. Wa mbere andũ a Gĩthobokoni mũmenye atĩ matawa maya nĩ mũbango wa gavana Kĩmani wa Matangi. Mbere-inĩ kaũntĩ ĩno matawa magĩkĩrwo ona rĩrĩa mũcerete kũrĩa Kamwangi na kũrĩa kũngĩ, matawa marekĩragwo marĩa makũrĩhĩrwo mbirũ nĩ arĩa mararĩ mbere yakwa. Ndĩ mũtirakĩririkana ndĩ gavana wa kana ũrĩa mũraheire wĩra, na kũrarĩ na angĩ atatũ mbere yakwa. Nĩ mũramenya marathanĩte mĩaka 10 mbere yakwa kĩrũmanĩrĩrio. Rĩu niĩ nĩ hĩndĩ ndĩranina mĩaka 2. Ndatonya wabici ĩno ndĩrokire ndĩrakora thirikari mbeca iria muonaga mũkĩrĩhio gũkũ atumia wĩ thoko, arũme ongorwo nĩ mũndũ wĩna kanyũthi, mũndũ wĩna kamũkawa ka 1,000 cirarogotagwo ciothe ciacokanĩrĩrio, irarĩhaga mbirũ ya thitima 700,000,000 mwaka ũmwe. Wĩyũrie we ona wĩ mũrukari wa Gĩthobokoni ũngĩigua atĩ ũkĩigua atĩ 700,000,000 mwaka ũmwe cirarĩha mbirũ ya thitima cia barabara na kũrĩa kũngĩ, na nĩ gũkũ, na nĩwona gũkũ kũhiana ikĩrĩha mbirũ ya thitima. Nĩkĩo ndĩrokire ndĩragarũra, tũroiga tũtingĩhũthĩra ũrimũ wa mũthemba ũcio rĩngĩ. Ona ndamenwo tondũ ndambire kũhũrwo mũno nĩ arĩa marakĩrĩagĩra mbirũ icio na matawa marĩa makũrĩhĩrwo, arĩa mararĩ na kandarathi cia gwĩkĩra, tondũ kwĩ angĩ makĩgũrĩte makaiga mathitoo nĩgetha cierwo ciĩkĩrwo, magoka magekĩra makarĩhwo na ihenya. No mũndũ ũrĩa ũrathĩnĩkaga nĩ mũikari wa Kiambu. Matawa ma ndĩre twekĩra ũmũthĩ nĩ matawa ma solar. Nĩ twanyitana andũ aitũ a gũkũ Gĩthobokoni. Tawa ũyũ mũthenya ũnyuaga riũa rĩa Ngai. Ũtukũ ũkamũrĩka na wonaga maita merĩ ma ũrĩa ũrarĩhagĩrwo mbiru. Rũcinĩ nĩguo wĩhoragia, ndũhoragio nĩ mũndũ. Na ndũrĩ mũndũ wendaga ahaice harĩa gwĩka service kana kũhutia kĩndũ. Ũguo wekĩrwo mĩaka 10 wĩ hau. Ũgĩakana ũkĩhoraga, ũgĩakana ũkĩhoraga. Mbeca icio cirarĩhagwo mirioni 700 rĩ, nĩ ikuona wĩra ũngĩ rĩu? Itikũrutĩra wĩra andũ aitũ? Ĩni, maũndũ mau Mose aratwĩra haha magũthiĩ gũthondeka thibitarĩ wa Mĩiri. Na Mose itanda icio ũragweta nĩ itanda nini. Inyuĩ ũguo mũigana inyuothe kũngĩtuĩka atĩ andũ aya othe mekĩrĩrwo itanda 3, rĩu nĩ ithabu rĩrĩkũ? Nĩ ithabu rĩrĩkũ Mose areka? Rĩu nĩ, ithuĩ rĩu ti ithabu rĩa gũtũcokia na thutha. Andũ aya othe ũrenda gũthondeka we tiga we, ndũreka ithabu rĩega. Ngwĩciria na ndũgĩkinyĩtie nginya ona mĩaka 50 we ũrĩ o thutha wa mĩaka 50. Koguo ona ngiuga nĩ ekuongerera angĩ atatũ ũyũ twĩna thĩna nake. Ĩni, rĩu koguo niĩ harĩa ndĩrenda tũrĩkanĩre, ndĩmũthondekere thibitarĩ mwega tondũ tũrĩ aingĩ, ndĩmwĩkĩre thibitarĩ wa level 3. Na thibitarĩ wa level 3 nĩ mwega tondũ wĩkoragwo wĩna itanda cia maternity 26. Na nĩ ndigwĩciria atĩ gũkũ no gũtuĩke atĩ itũra rĩrĩ rĩothe gũticiaragwo twana 26. Kana tiguo andũ aitũ? Rĩ iticiaragwo ciana 26. Tũgacoka twĩkĩraga, twekĩra kĩrĩa itanda icio, tũgekĩra itanda ingĩ ikũ cia thuri na cia twana. Tũgacoka hau, tũgacoka tũgekĩra theatre. Theatre ũcio rĩ, ti wa gũgĩthĩnja andũ mĩrimũ ĩrĩa mĩnene ĩ, no mũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ agonyoka joint, mũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ ekwenda gũka kũrũngarũngwo mũnyiginyigi, githĩ tiguo? Andũ aya maũndũ maya mangĩ manini nĩ egũka na agathiĩ theatre ĩrĩkũ? Twĩkĩre macini ici cia kawaida, macini ya kũhũrwo mbica ya x-ray ti ũndũ mũnene thikũ ici. Mũtumia wĩna mwĩ na nda agĩũka kũhũrwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ultrasound nĩ egũka agathiĩ akarora ũrĩa mwana aikarĩte. Mũthuri nake wakũra kũraikaingia mĩaka nĩ ekwenda gũkĩrorwo nake mũthiori, githĩ tiguo? Nĩgetha nake agĩũka handũ harĩkũ. Maũndũ mau mothe nĩ megũkorwo makĩonekana harĩa na ndawa cia kawaida. Na thibitarĩ ũkũgĩa na service njega, andũ nĩ megũka. Kana tiguo andũ aitũ? Rĩu kĩrĩa tũgwĩka tũkũthondeka wega. Mose okire akĩnjĩra thibitarĩ ũyũ wa haha wa Gachege tũke tũthondeke, na ngĩtũmana na nĩtũthondekete, rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Na nĩ thibitarĩ mwega, twarĩkania naguo tũcoke tũrehe macini wega, naguo nĩ ũrĩrutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha maũndũ maitũ makorwo magĩrĩire. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ariumaga gũkũ kaica matatũ gũthiĩ igegania, hatirĩ gĩtũmi gĩa gũthiĩ kũu. Wĩra ũcio nĩ tũgũkorwo tũrutĩte. Wa kana nĩ ũhoro wĩgiĩ borehole, tondũ mũthuri ũyũ angĩkorwo he mũndũ ũnjikaragĩra rĩngĩ nĩ Mose. Tondũ Mose angĩũka oke harĩa na no akĩona nĩ njamba ĩna hinya wega, githĩ tiguo? Mwana nĩ mwarorete wega ũyũ. Angĩũka mũng'ethanĩre nake ũguo ithuĩ akĩona nĩ njamba ĩna hinya. Rĩu agĩũkaga harĩa hakwa akarũgama mũrango-inĩ. Arũgama mũrango-inĩ arĩkia kũhe ũhoro, ndangĩenyenya hau nginya rĩrĩa mũrĩcokanĩria mũrĩkanĩre nĩ mwaiguithania. Rĩu agĩũka akĩhe ũhoro, tũgĩcira, tũgĩcira, na ndigwĩcira nĩ tũranĩtwo nake nĩ tũiguithanĩtie tũkarĩkanĩra. Nyambe nyambĩrĩrie maũndũ maigana ũna marĩa tũrĩkanĩire nake tũtanoka kũrĩkĩrĩria ũhoro wa wĩra ũrĩa watũrehe ũmũthĩ. Tondũ harĩ macira marĩa mothe tũrĩkanĩire, nĩguo ndagweta ũhoro wa maĩ, nĩ ndagweta ũhoro wa thitima, nĩ tũcokete tũkarĩkanĩra ũhoro wa mathukuru maya maitũ. Na andũ aitũ nĩ mũĩ bata wa gĩthomo. Nĩ tiguo andũ aitũ? Gĩthomo gĩthĩ gĩtirĩ na bata. Tũroigire tũngĩaga kwambĩrĩria oro harĩa ũrĩa tugaga ta Gĩkũyũ atĩ njũgũma njega yumaga kĩ? Nĩkĩo tũroigire angĩkorwo nĩ tũrathondeka gĩthomo, nĩ twambĩrĩrie na ciana ici iria ciroka gũtonya irathi cia kwambĩrĩria. Mwana akambĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtige gũcoka kũgeria gũthondekerera mwana hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa mbere nĩ hĩndĩ ya kĩrathi gĩa 7 ya form 1 nĩguo ũrahũrana na mwana nyũmba. Na arĩa mahotanaga nĩ tondũ mambagĩrĩria gĩthomo, mwana ũcio abangĩirwo mũbango mwega wa gũka ahĩtũkĩte na gĩthomo kĩu gĩothe tondũ ambĩrĩirie na mũthingi mwega. Irathi ici tũraka na gĩkatiba ya Kenya ũrĩa cihuana. Tũraka kĩrathi kĩu kĩna kĩrathi kĩmwe kĩa mwana ũrĩa wauma mũciĩ. Kĩrathi kĩngĩ kĩnyitanĩte mwana ũrĩa warĩkia kũharĩrĩrio nĩgetha athiĩ wanu. Tũgakĩra mwarimũ wa vici hau gatagatĩ. Tũgacoka tũgaka cioro njega, ũngĩcũthĩrĩria harĩa kabere, gacioro ici mũrona haha ici ciakĩrĩ cia maũndũ ma tene. Gitũ hau ũngĩthiĩ ũrona tarĩ kanyũmba ga thibitarĩ kana tarĩ kamũkawa kega ka white. Na nĩ kĩoro gĩa twana, tũhĩ mwena ũyũ, tũirĩtu na mwarimũ harĩa gatagatĩ. Ũngĩthiĩ hau hena mĩcuha mĩega ĩrĩa twana tũcuhaga. Tene ĩrekĩragwo thukuru iria ciĩtagwo academy, iria irĩhagwo. Thaa ici tũrekĩra thukuru citũ cia raia, nĩkĩo tũrekĩra haha. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mũkĩhe wĩra ndĩ gavana rĩ, wa kana ndĩrakorire mathukuru maitũ ma primary 524 gũtarĩ ona ũmwe mwake cukuru ta ũyũ. Na ũyũ nĩ wĩra wa thirikari ya kaunti waheirwo thirikari nĩ Kibaki. Nĩ niĩ ndĩrambĩrĩirie gwaka thukuru ici. Thaa ici tũraria na inyuĩ na nĩ mĩaka ĩrĩ ndathiĩ kũnina njakĩte mathukuru na kũrĩkia ũguo ndagweta 237. Ngacoka thaa ici ndĩna ingĩ cirathiĩ na mbere cirarĩka mweri wa gatandatũ 62. Koguo ngũkorwo njakĩte mathukuru 309 mweri wa gatandatũ. Icio mwerwo nĩ Mose ndĩramũtarire ndĩramũhe ĩmwe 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 thukuru 7 ciakwo ihinda rĩmwe mfululizo. Ndĩraka kĩhĩri gĩa thukuru 178 nĩgetha twarĩkia nacio twaciaka tukiuga nĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 26 nĩ tũrĩkanĩtie na mathukuru ma Kiambu gwaka mothe tũthiĩ wĩra ũngĩ. Nĩ tũraruta wĩra mwega andũ aitũ. Twana twitũ twa gũkũ nĩ mũĩ nĩ tũrĩaga matumbĩ, nĩ mũĩ nĩ tũnyuaga ũcũrũ, na nĩ mũĩ twana tũtũ nĩ tũnyuaga iria mũthenya wa Aramithi, nĩ mũĩ nĩ tũragũrĩirwo mabuku twana tuothe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ Kĩmani wa Matangi. Na ndĩroigire magĩcoka ta mwĩno maracoka rĩu nĩ mabuku mothe hamwe nginya na tũramu. Gũtirĩ mwana ũrĩgũragĩrwo nginya karamu nĩ nyina. Nĩgetha ciana ici citũ ciũke ciagĩrĩte ithome ikenetio nĩ gĩthomo. Kana kau ge kĩrathi kĩa nursery ũngĩkona magekĩrĩte uniform ĩrĩa tũrekĩra tũrĩa tũramagũrĩire. Nĩ mona uniform ĩrĩa hiana? Nĩ tũthaka. Thĩ ndĩroka wega. Rĩu tiga nĩ mũkuona andũ a Gĩthobokonia na mũkanjũria inyuĩ mũkanjũria thutha wa mĩeri ĩngĩ ĩtatũ. Ndoigire rĩu ndĩracoka njũke njagũre thukuru ũmwe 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 matũũra-inĩ ngaka swimming pool. Ndaka swimming pool twana Saturday nĩ mũthenya wa swimming. Njoke nĩ tũgũre twana o cukuru ũmwe ũmwe cio ngagũra mbathi nĩgetha Saturday na nĩguo ngwĩka hatakĩrĩ na itherũ. Ũngĩaka atĩa macukuru 500 na mĩaka 3 no tuĩke ndũgũcoka ũhingie maũndũ mau mangĩ marĩa manene githĩ timo tũkĩrĩkĩtie. Ndĩmagũrĩre mbathi rĩu we ũrĩonaga kana gakwĩra mami ũmũthĩ nĩ mũthenya wa swimu. Nĩ mũĩ swimu nĩ gwĩka atĩa inyuĩ? Swimu githĩ mũtiguĩ nĩ gũtubĩra? Nĩ rĩu twĩkaga gũtubĩra ithuĩ. Rĩu koguo twana rĩu hĩndĩ ĩyo wona kana gakora nĩ mũthenya wa swimu kahe mweke nĩgetha gathiĩ sawa baadaye nĩgetha goke. Keti chini baba. Aya koguo tũrĩkanĩre andũ aitũ a Gĩthobokoni andũ a Mĩiri ũguo nĩguo tũragĩthiĩ. Tũcoke tũrĩkĩrĩrie na ũhoro wa basarĩ. Twĩhe andũ aitũ tũtwarane nĩgetha tũrĩkie. Tũrĩkie na ũhoro wa basarĩ. Na ũhoro wa basarĩ nĩndĩrenda mũnyite nĩgetha ndũgathĩnĩkage nĩ basarĩ rĩngĩ. Kĩmani wa Matangi ndĩroigire nĩ twagarũra cira wa basarĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Basarĩ tene ĩraheanagwo mũciari rita rĩmwe mwaka ũmwe, nĩ ũhoro wa ma. Na wa kerĩ mũciari ũrĩa waheo araheagwo 5,000 kana 2,000 ageria mũno. Mũciari ũcio ũraheo rita rĩmwe mwaka ũmwe rĩ, 2,000 rĩ nĩ mũciari wa ciana 5 kana 6. Nĩ ũhoro wa maheni kana nĩ ũhoro wa ma? Angĩ anyu tũtirĩ na mĩciĩ ĩna ciana 5 6. Niĩ itagĩconokaga kwĩra andũ gwitũ mũciĩ. Na gwitũ ũngĩũka uge ũrenda timu ya mũbira ng'ima ũkũnengerwo andũ 11, uge ũrenda referee wongererwo na wongererwo nginya linesman hau thĩinĩ. Kuma bamĩrĩ ĩno. Rĩu we tatara korwo nĩ gwitũ maitũ ona gwitũ nĩ ahurũkire. Nĩ mũĩ ndĩkĩkĩre mwana wa single mother githĩ mũtigua ngiuga. Tatara korwo nĩwe ũthiĩte gũcaria basarĩ aheo basarĩ ya mwana ũmwe mũngĩka atĩa? Githĩ ti thĩna mwareherwo mũciĩ? Basarĩ ya kaunti ya Kiambu rĩu mũnyite andũ aitũ a Gĩthobokoni tũraheana harĩ mũciari ũmwe maita 5 mwaka ũmwe. Basarĩ mweri wa kerĩ, mweri wa kana, wa gatandatũ, mweri wa kanana na Disemba. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ basarĩ itũ ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩraheanwo nĩ wa Matangi o mwana kana nĩ ũrĩkũ gũtirĩ mwana ũraheo mbeca cinyihĩire ciringi 5,000 o mwana nginya ĩrĩa mwagĩrwo ũmũthĩ. Na ũmũthĩ ndoka na ceki cia basarĩ na tondũ ndaiga tũraheana maita 4 nĩ ndoka nginya na fomu ingĩ nĩgetha arĩa matanona nĩ makanjia kwandĩkithio next week. Nĩ tũratwarana wega? Basarĩ ĩyo maita 5 nĩ kuga atĩrĩrĩ we mũciari ũmwe rĩ mwaka ũmwe wathĩirwo nĩ wa Matangi wĩna ciana 5 no woe 25,000 cia mwaka ũmwe. Woya mweri wa kerĩ mwana wa mbere, mweri wa mwana wa kerĩ mweri wa kana, wa gatatũ mweri wa gatandatũ o ũguo ũguo na ciana ciaku ciothe ciĩke atĩa? Ndĩroigire mwana wa single mother, mwana wa single father ũcio mwamuona oriai Mose kana kamĩtĩ mwamuonia nĩ woyũ ongorwo ũcio e boarding wa Matangi aramũhe ciringi 10,000 hatarĩ kwarĩrĩria. Athiĩ athome nĩgetha ikarage cukuru ategũtinda akĩingatwo. Mwana wa ngoriai, mwana wa ndigwa ũtarĩ ithe kana nyina, acio ndĩroigire muona muonia Mose akanjĩra nĩ woyũ, ũcio e form 1 kana form 2 ndĩrahe scholarship ngũmũthomithia akarĩkia university ngĩmũthomithia. Nĩgetha ciana citũ twaiga nĩ gũthomithia ciana tũrathomithia twĩke atĩa? Tũthomithie ciana. Nĩ ngwĩtana haha ceki tondũ ceki ndĩ nacio haha nĩgetha muone tondũ nĩ nguo ĩmwe ya mũhiano na ndĩmwĩte aciari a cukuru ũrĩa tũkuonania ceki ĩmwe ya mũhiano na mũrore marĩtwa mothe marĩa twandĩkĩte o mwana ahetwo mbeca cigana. Tũraigire tũragarũra maũndũ ma kaunti ya Kiambu nĩgetha kaunti ya Kiambu yũke wega. Nĩ tũraruta wĩra mwega andũ aitũ. Niĩ ndĩrenda mũgerie gũtũnyitĩrĩra. Ndaigire tũtirĩakaga cukuru twake mathibitarĩ na tũriganĩrwo nĩ andũ aitũ arĩmi. Nĩkĩo ndĩheanaga tũcui, ngaheana fertilizer, ngaheana mbembe, nĩ ndĩrongereire kũheana tũkũrwe twanake aya mũrona haha. Kwanza nĩ ngũmũrehera twanyu gũkũ na njoke ngaheana mĩtĩ ya avocado. Nĩ tũreka wega? Ĩni tondũ tũrĩ arĩmi na tũtingĩconoka kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ amwe aitũ matũragio nĩ mũgũnda ũcio wakwo nongo nĩ kanuthu wĩka kana kaĩka kamwe kana tiguo andũ aitũ. Ĩni na nĩko tũrĩaga. Koguo wa matangiokĩte agakũrehera mũhuko wa mbembe na wa fertilizer na agakũhe avocado ciaku ũthiĩ ũhande ithano nĩ agũkinyũkĩtie ikinya kana tiguo andũ aitũ. Ĩni na nĩkĩo ũrona tũtirĩ na ng'aragu. Tũgĩka campaign tũragũraga bagiti ya mũtu ciringi 230 kana tiguo twagũraga. Rĩu githĩ tũtirethĩĩra mũtu harĩ mbembe iria ndamũheire? Wethĩĩra mũtu kwĩna thĩna rĩngĩ mũciĩ? Rĩu koguo ndĩrenda tũrĩkanie na inyuĩ ndehe mũtu ndehe mbembe na fertilizer kana nyambe njetere hanini ndehe. Ĩni rĩu koguo rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mose atũbangĩre njoke na tũcui njoke na mbembe njoke na fertilizer na tũkũrwe twanake aya na mĩtĩ ya avocado. Githĩ ti ũndũ mwega ũcio? Ĩni na niĩ noguo nĩguo tũratwarana nginya 2027. Niĩ ti wa kwĩyugithia na ndũkanagũre handũ hangĩ. Wona gwakinya kĩmera ũkanjeterera ndĩnacio ngakũrehe ngakũrehera. Tũkinya 2027 gũkũ gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa ng'aragu rĩngĩ kana kwaga indo cia kũhanda. Rĩu tũgacoka ningĩ tũkinyũkie ikinya rĩngĩ rĩa gũteithia arĩmi aitũ. Githĩ ti ũndũ mwega? O matangi nĩ moka mũnyitĩrĩra tũkinya 27. Ũyũ ũrumagio ta ndarama atĩ tondũ wa kũregana mĩgũnda yanyu kwĩra andũ arĩa maratũire mehokete cia werere tondũ andũ marathuragwo mũndũ atarĩ na ithabu rĩngĩ. Andũ matirekaga campaign mena bata na mũndũ ũrĩa aramathura. Marekaga campaign mũndũ ena ibataro rĩmwe tu. Agĩtonya ũguo nĩ metire wa matangĩte nĩ wathurwo governor. We nĩwe mũnene witũ rĩu ĩka ũguo ĩ mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa ũrĩa taitũ nĩ twĩ harĩa ĩrĩ na ndiũĩkaine ĩrĩa ĩngĩ ũka. Rĩu niĩ ndambire gwĩtwo mĩcemanio ĩyo ona ndininĩte mweri ngĩonio taitũ ngĩonio taitũ ngĩonio taitũ ngĩrwo ici we ũke anjĩrĩrie tene ũtũgaĩre ũtũgaĩre nawe ũtigwo na ciaku 10 tũngĩkainũkio nĩ andũ aya rĩ o mũndũ akainũka na kĩndũ gĩake. Ngĩmũria na inyuĩ ona tũgĩkaga mathabu ta mau rĩ ona ũngĩkorwo ona ndũrĩ mbuguĩro kana ndũrĩ ona handabu rĩ ona mũndũ akĩambaga gũcokia guoko kana tiguo andũ aitũ. Tondũ kĩrute narĩ kawĩra kanini ũkĩonekane nĩ ũrarutire wĩra narĩ mweri wa mbere na wa kerĩ. Niĩ ngĩmera kwanza niĩ kũringana kũrĩa Ngai andutĩte tondũ niĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathurwo nĩ niĩ wa mbere. Gwitũ gũtirĩ gĩtongoro na kĩmwe ona ũmwe ona ũmwe. Na niĩ no ndamwĩra ndĩ mwana wa single mother twĩ hamwe andũ aitũ. Rĩu niĩ ndarora kũrĩa Ngai andutĩte na ti kĩndũ ndĩramũheire. Rĩu andũ a Gĩthoboko nĩ kĩ ndamũheire inyuĩ? Nĩ he kĩndũ ndokire kũmũhe gũkũ? Ithuĩ to kũigua twa matangi ũcio nĩ aratũtetera one man one vote one shilling ke mũkona ndĩna bata na andũ mũkĩndeithia na wendo wanyu. Nake Ngai akĩngua tha igũrũ ithe tiguo ngĩhĩtũkio ngĩtuĩka mũndũ ũyũ nĩwe gavana. Ũngĩenda kũnyitwo nĩ kĩrumi gĩtagakuma nginya kĩrũmĩrĩre nginya ciana ciaku teithio nĩ andũ tayo ũguo magũteithĩtie ũkinya harĩa ũtuĩke we nĩwe wa gũthiĩ kwanza kwamba kũmonũha kana tiguo andũ aitũ. Nĩkĩo niĩ ndaregire na indo cianyu. Rĩu niĩ ngĩmera kabeti gacabi gaikũmbĩ rĩa mũikari wa Kiambu njĩkĩraga handũ harĩkũ na ndirarekia nginya 27 ona meke atĩa mathiaga makandwara kũ ngatwarwo kwa EACC ngaigĩrwo igenyo ngatwarwo kwa borithi ngatwarwo kũrĩa kũngĩ njiguage kũndũ kwĩna macira marerwo atĩ macira macira ngĩrwo atĩ nĩgetha hahũrwo na aya macarĩrĩrio atĩ nĩgetha moke manjikio nja. Na niĩ ngĩmera mũthiage ũguo no kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ wĩ hinya kũmũkĩra kana tiguo andũ aitũ. Ĩni na nĩ hau niĩ ho ndũgamĩire na no tũgũtobora gĩkĩ kĩrĩti no tũratuĩkania Na tũgĩkinya mwena ũrĩa ũngĩ no tũkona kaũndũ kegega kana tigwo andũ aitũ. Ĩĩ koguo niĩ twĩ hamwe na inyuĩ nĩ tũkũmũtungatĩra mũtũnyitĩrĩre. Mose nĩ aronekana tarĩ mũndũ wa kũriganĩra. No ariganĩre njamba ĩno? Ndĩona ti njamba ĩgeragia mũno. Ĩni rĩu koguo ithuĩ tũkũnyitana ũguo tũthiĩ na mbere tũthiĩ na mbere twakinya harĩa kabere nĩ tũgoka twĩyarie na tũmũhoe rũtha rwanyu na mũtũnyitĩrĩre. Tũrĩkĩrie hau twĩna atongoria me haha ingĩenda kwamba kũmenyithania wetagwo Nyacania. Ũyũ nĩwe municipal manager wa Gatundu North. Municipal manager nĩ ũrĩa tũraheire wĩra wa kũnyitĩrĩra mũthubarĩ wa Gatundu North. Andũ aingĩ matiũĩ mũthubarĩ nĩ kĩ, nĩ kuga atĩ he mbeca mwagĩte kũheo ta icio cia one man one vote one shilling ciaimirwo Gatundu North. Wamatangi mwahe wĩra ndĩroka ndĩraregana na thirikari nene, ndĩramera mũikari wa Gatundu North akoragwo na thĩna na ta mũikari wa Thika na ta mũikari wa Juja na Ruiru arĩa mwaheire mũthubarĩ, na acio maheagwo mirioni 250 cia gũkũria matũũra mao. Ngĩmera ũkai Gatundu North angĩkorwo nĩ andũ mũrona ta gũtarĩ, ngĩmahe ithabu rĩa andũ tũkĩmahe mathĩna ma gũkũ. Ndagĩka ya mũthia maratwandĩkithirie mũthubarĩ twĩna mirioni 250 kuma Juni ĩno cia gũkũria Gatundu North. Ũyũ nĩwe tũraheire wĩra wa municipal manager, marĩikaraga thĩ rĩu na aya me haha nĩgetha makabanga Amose na MC arĩa angĩ mabanga anake a gũkũ na airĩtu a gũkũ mawĩra marĩa mararutwo gũkũ makarutithio nĩ andũ aya, ũcio nake makarĩhwo. Ũyũ etagwo Nyacania gĩikare thĩ. Ũyũ nake etagwo Emily Ngũrũi. Emily ũyũ nake nĩwe ũrĩa ũtũrũgamĩrĩire maũndũ mothe megiĩ gĩthomo na kũheana basarĩ, arutaga wĩra na ithuĩ. Ceki citũ cia andũ a gĩthobokoni ciothe nĩ tuoka nacio haha na tũtigũcoka nacio, nĩ tũkũmũtigĩra nĩgetha ciheanwo. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngwete kaũndũ kau kangĩ nĩ tondũ ndaiga no tũgwĩkĩra mũkonde ũrĩa wa matangĩiga, na korwo no tuone hihi na ihenya kana he nĩ harĩ aciari mena mwana kũrĩa gwĩtagwo Njahĩ secondary, korwo ta erĩ ũguo kana atatũ mũngĩũka haha rĩ, ndĩna marĩtwa ma ciana cianyu iria ciothe tũraheire mbeca, ndĩmahete 130,000 thĩinĩ wa cukuru ũcio wa Njahĩ, na marĩtwa ma ciana ciothe me haha. Ngwendaga aciari a kũrora eko chairman. Haya, chairman wa kamĩtĩ rũgama tu mzee. Sawa sawa, tuacha asimame hapo. Haya, ũngĩrora haha ndũkĩrora mzee na ithuĩ twĩna mose tũtikũrora tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ rora haha. Marĩtwa ma ciana cianyu nĩmo maya mothe iria tũhete 130,000, mbeca iria tũmandĩkĩire o mwana o mwana nĩ haha nĩ ũkuona 5,000 5 7 7 5 tũgathiĩ ũguo tũgathiĩ. Kĩũria kĩrĩa ngwendaga mwĩkĩre mũkonde, he mwana mũhe mbeca inyihĩire 5,000 hau ona ũmwe, rora wega, nĩ harĩ mwana mũhe mbeca inyihĩire 5,000? Hatirĩ. Haya, icio nĩ 7,000. Ĩni 5 5 7 5 5 5 hatirĩ mwana mũhe mbeca inyihĩire 5,000. Ndĩtiguo nĩ mwona ũguo? Yes, rĩu kũringana na ũrĩa wĩna special need ũcio tũkahe 7, wa single mother 10, aya wa ngone he mũndũ wa scholarship ũcio ya K Express. Tũhũrwo kabica kamwe nĩgetha muoe ceki cianyu ciothe. Haya, asanti, ũra kabica hau mwene kabica. Eka mũthia tũcoke tũkĩrĩkanĩre tũkũbangana haha nĩgetha tũinũke tũkĩgeithanĩtie. Githĩ tũguo mwaiga? Sawa sawa. Tũthiĩ tũkĩinũke tũgeithanĩtie. Nderwo atumia mwĩna tuondo. Mwena tuondo nĩ mose ũkũmũtũmĩra ka message mũke na tuondo. Okay, no rĩu mwaigua harĩa tũracemania ndũgatigage kondo, twĩ hamwe na gatigaguconore tondu gavana ri nĩoĩ macemania na nyina na sister ciake na tatawe na athuri tukĩrĩ hamwe nao. Ĩni koguo asanti na twĩna MC angĩ meoka haha macereirwo gũkũ Gatundu North. Nĩ mekũrĩte njĩra ya ũyũ etagwo ũyũ mheshimiwa ũyũ etagwo Mũrĩma, hũrĩrai Mũrĩma rũhĩ. Ũyũ nĩwe ũthurĩtwo kũrĩa wodi ya Gĩtuamba, nĩ mũthuri mwega, asante. Njamba ĩno nayo mũrona slim ĩno njeke mũno, ĩtagwo Mwangi wa Mĩbira, nĩwe ũthurĩtwo kũrĩa thĩinĩ wa wodi ya Mang'u, mũhũrĩre irũhĩ, asante. Nĩ ũndũ wa mathaa mũkĩreke tũkĩrĩkarĩkie oro na ihenya, githĩ tiguo nĩ haya. What admin? Oh, Sheila, kuja wewe ulipotelea wapi? Haya. Oka huyu nake etagwo Sheila Gathoni, Nake nĩ wa nĩ MCA witũ nĩ wa kũrĩa mwena wa Ruiru mũhũrĩre ikarũhĩ. Asante. Admin mũtigĩũke hana inyuĩ mũkĩoe guoko. Aya nao metagwo ward administrators aitũ, oyai guoko mũkĩoe. Wa Gĩthobokoni nao Acania, ũyũ etagwo Stella, nake ũyũ nĩ Mwangi, nĩ ward administrator aitũ, kĩoe guoko. Tũrĩkĩrie hau rĩu nĩgetha maũndũ magĩthiĩ na ihenya, githĩ tiguo? Haya MC, tuendelee. Ithuĩ ti wega tondũ nĩ twakena. Twĩre gavana nĩ wega. Oya guoko ũguo. Wete guoko. Nenda tumire abarikiwe, ithe tiguo? Abarikiwe. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ĩti mũno ũrĩa tũkwenda kuga, oya guoko gwaku. Na wete guoko gwaku wega. Gũthiĩ atĩa na atĩa, hiũria ũre uge atĩrĩ cabi cia Kiambu cikare haha, rehe njegeke, ũkirie njegeke, nĩwanyita ũguo, na ndũkarute guoko, ona athiĩ kũrĩa gũthiĩ guothe agathiaga ũguo, inamiei ũguo, thiĩi ũguo, nĩ mũrathiĩ ũguo? Rĩu ndĩrenda ũcoke woe moko maku merĩ ũguo kahora, ũmwĩre atĩrĩrĩ, mĩaka nĩ 10. Nĩ mũrĩhoyagĩra gavana? Aya moko igũrũ nyone arĩa marĩhoyagĩra gavana. Aya nĩ inyuothe? Ĩkĩo mũno, arabu twĩre mheshimiwa Mose atĩrĩ, oya guoko, cokia thutha, ũmwĩre atĩ ũguo twĩra gavana rĩ, onawe. Rĩu tũtirĩ na mũgambo ũngĩ, no nĩ harĩ mũtumia uma na kaũndũ kanyamũ ekwendaga kũne gavana, eha, kau atĩ kana nũ, thuire, eha ndarehange kamũhuko, ũkamaitu. Gavana mũtumia ũyũ oigire gwake gũtikũrĩo, tei mũkone, ndũĩ no mwaka garutwo kamwe muone nĩ gatũ. Ici katari icio itũmaga mũndũ age, wonaga gavana okĩra tene rĩ, nĩ ndeto ĩno nĩ kagwacĩ. Mũkaire ndĩmwĩre, ĩ nĩ aheo tũgwacĩ tũu. Maitũ aigire we, tũgwacĩ tũtũ ekũrehera gavana. Na ũngĩkenda kũrĩa ngwacĩ, wenda gũkĩraga tene, rĩaga ngwacĩ. Na ikĩona gavana agĩũkĩra tene, nĩ wega. Ndĩrenda kũnengera mũtungatĩri bishop nĩwe ũgũtũhingĩra. No mũthuri ũyũ ekwendaga kwĩra gavana thank you, o, ũka bishop. Ĩ, bishop. Ũrĩkũ ũyũ? Ĩ, nĩwe ndĩretha tũhingĩre karibu. O, no kũ-, o ndagĩka igĩrĩ uge thank you nĩ tondũ wa gavana, njoke nengere bishop. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Gwĩciria bwana gavana niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ. Ndĩ chairman wa cukuru ũyũ kuma ECD all the way nginya primary. Gĩkeno gitũ bwana gavana kana gũkũ gwitũ, wa mbere tũtirĩ tuona gavana gũkũ, we are the first one. Ngatho cia mwanya. Wa kerĩ, bwana gavana, kĩrathi kĩrĩa rĩ, cukuru ĩno twamĩakĩte na kĩndũ tondũ twamĩakĩte mĩaka makĩria ma 10 ũguo ĩhana. No kĩrathi kĩrĩa kĩrakirwo na mĩeri na kĩrarĩka, tũratwara ciana kũu. Ũndũ ũmwe, ũndũ ũcio wa magegania ĩ, ti wa magegania. Tũrutaga mamirioni ma mbeca, tũkageria harambee, tũkageria ona kĩ, no tũtirĩ twakinyanĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ, ciana citũ bwana, ona korwo hĩndĩ tuma kĩrathi nayo nĩwonire riri wa ciana icio. Kana karanyita itumbĩ, gakonũra, gakonũra, gakonũra rĩngĩ, karũma gakarora igũrũ. Gakauga, Ngai ũrogocwo. Twĩ hamwe ĩ. Gacoka, by the, nĩegũkĩte na karia. Iria nĩwe woka narĩo. Kana gatumũrĩrwo ũguo, gakunda. Rĩrĩa kairamire ũguo, Gavana akoria, waigua atĩa? Kana kambia gakena geka kanua ũguo, gavana oria, amba ũmerie iria. Twĩ hamwe ĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ mbona gavana, matawa maya ithuĩ tũmonagĩra na kũrĩa Nyairobi rĩrĩa twathiĩ. Rĩrĩa twaumĩra, na tũtithiaga maingĩ anyway. Seriously, gũkũ tũtithiaga maingĩ, tũkoragwo mĩgũnda. Twaumĩra ũguo rĩ, rĩu ũmũthĩ ndona kĩnyamũ kĩahũrwo harĩa nyamũ to gĩeka atĩa? Ngai, ndoria, ĩ gũkũ no gwitũ ĩ. Tũtikinyire. Nĩ gũteng'era ndeng'erete mbona gavana ndikwenda gũkũiga. Kwĩna andũ angĩ. Bwana gavana ndĩronire ngoretwo gwakwo na andũ mena tũbuti. Mekũ? Mauma haha. Ndĩroria ũmũthĩ Tondu ndirĩ mũkũrũ nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ 32 hau ũguo. Rĩu ndĩrorio mũthee pressure ĩhana atĩa ndiũĩ, ndĩrekĩrwo kĩnyamũ haha. Ũndũ ũcio by the way ndũkoragwo kuo tiga ũthire kĩ rĩu ũrarorerwo gwaku ti cukari ti kĩ maũndũ macio mothe. Ngatho cia mwanya tondũ maũndũ macio bwana gavana ndĩragweta haha rĩ no tuoneke nĩ tũmaũndũ tũhũthũ mũno no nĩ maũndũ maritũ matũkostaga mbeca nyingĩ mũno and a lot of time. Nĩ ngatho kuma hau bwana gavana tũtirĩ na maũndũ maingĩ o tiga haha watonyera bwana gavana kabara gako gĩtonya cukuru twana tu twana thĩ nĩho tũgeraga please. Nĩwona handũ hau ũrĩa tũmaiga tũhana kamara ngari igĩrĩ tu kana ithatũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ bwana gavana tafadhali. Thank you. Na tũkenete Ngai akũrathime. No ũgĩthiĩ ũmenyage ũndũ ũmwe mbũa itige ciatiga gwĩka atĩa kuoguo na ciagamba rĩ tũrute wĩ. Thank you mũno Bishop, karibu. Thank you Ngai witũ atũrathime. Thank you governor mũrata wakwa nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega ũrutĩte. Niĩ ndĩ mũira governor nĩ araruta wĩra mwega tondũ na thukuru icio irakwo nĩ niĩ imwe ndĩraka teno na harongo na harongo na kĩanda, koguo nĩ ngũcokia ngatho. Gũkũ nĩkuo njiarĩtwo governor, nyumĩte gũkũ na koguo mathĩna macio mothe. Na kwa niaba ya thukuru niĩ kĩrĩa ngũhoya thukuru ici ithatũ tũhe matangi, nĩngũka tũhe matangi nĩgetha ciana citũ cione gwa gũkĩnyuĩra maĩ. Thank you Ngai witũ atũrathime. Njĩtagwo Bishop Gatuka, gũkũ nĩkuo mũciĩ na nĩ ngũhoya tũgĩe na mweke wa kũrũgama nĩgetha tũhoe tũhoere mũthuri ũyũ na nĩgetha agacĩre wega nĩgetha wĩra ũcio araruta nĩ ma gavana ũyũ. Niĩ tũkoretwo na arata na acio marĩ hau mbere na niĩ no heane difference yake na arĩa marĩ na hau kĩ nĩ tũrutithanĩtie na wĩra nao ta bishop, na niĩ ndĩ na ũira mũiganu atĩ nĩ mũndũ wĩnyihagie harĩa thĩ na araruta wĩra ũkuoneka. Koguo tũmũhoere na nĩgetha tũmũkũmithirie ciana nginya iria itũmaga andũ mage kũgacĩra wega. Let's pray. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũgũkumia Mwathani tondũ wa wega waku ona Ngai ithe witũ wĩhokeku waku. Nĩ thank you nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ wonire kwagĩrĩire Kiambu tũgĩe na gavana wa matangi ũrĩa Mwathani ũtwĩcirĩtie. Ngai ithe witũ akambĩrĩria mũtumia ũrĩa mũkũrũ andũ arĩa ethĩ ona Ngai ithe witũ ciana citũ cia ngenge iria Ngai ithe witũ iroka gũthomera cukuru ici Mwathani. Na Jehova Ngai ithe witũ ngoma ndarĩ hĩndĩ arĩa akena nĩ tondũ wa ũthii mwega wa na mbere, no nĩ tũkwenda kũrũgamia Jehova Ngai ithe witũ na kĩhoto gĩaku atĩ Jehova Ngai nĩ ũgũtũũra ũmũgirĩtĩrĩte ũmũmenyerere Jehova na ũtũũre ũmũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ namo meciria make Mwathani ũtũũre ũmanyitĩrĩire na nĩgetha matũũre me marũngĩrĩru na nĩgetha thiĩ na mbere gũtũrutĩra wĩra Jehova. Na ithuĩ Ngai ithe witũ ta aikari a Kiambu nĩ tũkũhoya o ũndũ ũmwe Mwathani ũtũiguithie wega na kĩhoto gĩa gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ mũthuri ũyũ na nĩgetha Ngai ithe witũ maũndũ Ngai ithe witũ ũgacĩre ũgacĩru waku wonekane. Nĩ thank you nĩ tondũ wake Mwathani. Ndahoya rĩrĩa rĩothe Mwathani egũtũũra ũrotũũra Ngai ithe witũ ũrũĩte mbara na arĩa Ngai ithe witũ mangĩtindĩkana nake. Mĩguĩ yothe Mwathani ĩngĩũka ya kũmũharagania kana kũharagania kaunti nĩyo tũngĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩgetha ũtũũre ũmũrũgamĩtie Mwathani. Twaranaga hamwe nake na ũmũrathime hamwe na famĩlĩ yake Jehova. Ririkana arĩa Ngai marutaga wĩra nao thĩinĩ wa wabici ciothe cia kaunti, twamarathimithie na twetie hinya waku ũtwarane hamwe nao. Rĩu Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũrathima ona ma MCA ona gwata Mose ũrĩa arĩ we mũikari na mũrũmbũiya wa gĩthobokoni. Ndamũhoera ũtugi waku ona kĩrathimo gĩaku Mwathani gĩtũrathimanĩrie ithuothe no twarane hamwe na ithuĩ. Ĩka wega Mwathani ũtũrathime kũhĩtũkĩra kĩrathimo gĩaku Ngai, twahoya ona twacokia ngatho. Wega na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikara ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa gĩa igũrũ rĩa gavana na ithuothe rĩu hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai witũ atũrathime tũgĩtĩkĩra kũhoera gavana na gwĩtĩkĩra kũmũcokia 2027. Ngakorwo rũcinĩ tene hau niĩ. Thank you. Nĩ ngwenda kũhoya